ndia ndanjirire kwendia matumbi muri utu cheni arakarire muno na akinjira atiriri wewe ni msichana mrembo sana wewe mbona una una lower standard yako rii wewe uratindaga ukiroria matumbi tashukura guku rii ngimwira sasa mimi nitafanya aje na sina otherwise nitafutie job nyingine basi akinjira ati na kwani huwezi pata hata mpoa at least ku boost weki hata kama ni kazi yako na hidetwa tikirona mwana kiosho ndagereire maundu maingi tondu ndagerire kuhoria muritu ucio ngiona ndaroya nake akinjira wachana na yeye kama achukui hata huku uko safe ningimwira hapana siko safe acha nipige simu arutire karaini gakwa na agishina na kado gatho cia manya mwiroreri wa Castro Media ngonyite ugeni guku wa Castro Media na ngohoya agikorwo nerorera video citu na ndu subscribe ngakohoya subscribe na uhinye notification bell nigetha tuki upload video ugakorwo wi wambere na kwerorera na muthenya wa muthi twina mugeni wa mwanya muno gwitwo Mary ni tukwaranirie nake ndirenda wikare hau waigwe rugano rwake no mbere ndaya reke ngumenyithie uhoro wa nyumba turendia kuria mwena wa KU University nyumba iyo ina 42 units na nyumba iyo e fully occupied na radio 37 million agikoro no wede nyumba iyo hena namba turekira hau no hore 0728 316057 waranirie na mwene nigetha maundu macio makoro me sawa na waria nake na umwire wona advert ino Castro Media ni agukuhe discount nigetha ukoro ukienderio nyumba na njira iria yagirire muno makiria ni nyumba e hot cake hau ni undu nginya washia na cia shukuru na agikoro ne hida ria kuria mbere ukoro ukirorera video citu tugakuhoya oringe usubscribe na uinyo notification bell nigetha tuki upload video ukoro wi wambere na kwirorera karibu sana merigo kwa Castro Media asante no nyade ugeithie mwiroreri umwere umite ku tugithie na mbere mwiroreri wa Castro Media ni ndakugeithia jitagwo Mary Ndung'u nyumite mwena wa Moro handu hetagwo Elbagon gatura getagwo Kapsita Meriko Elbagon wa orereto atia kana murerere waku koreto wakoreto hana atia uciaranirwo nau na aciari aku ogwo okay tuciarito turi atandatu tugaciarwo twitwire twire na ana kiana muturire wakwa wa mucii ndwari muthako ogwo ni ukoretwo wi murito tondu ona theci ndingiinuka na ingiinuka no nyinukire thie muthenya ucio na ndikarare haya gitumi kia ndungiinuka ndirenda werethere mwerore ndikahora nigetha akorwo aki understand muturire ucio waku wakorirwo uhana atia na niki giatumire uke urealize maundu macio uratwira riu ihinda riri no nyende umwire haria wambirie kana haria thina wambirie okay guciarwo ndaciarirwo Kinangop na thutha ucio tugithamira Moro twathamira Moro ni ndatiririe guthukirwo ni climate ndimenya kana ni climate kana ni kigithiaga na mbere tondu ndekorire ngithuwa ngaumaga mathundo ta rĩu ona ngĩrora ũngĩndora wega njihũrĩte irĩma ndĩrona rĩu ndiamenyaga nĩ kĩgĩthiaga na mbere na nĩ ndageririe gũtwarwo thibitarĩ nyingĩ ngĩtwarwo nginya Kenyatta no nganyua ndawa cikahana ta ciahorera ningĩ cigacoka na kwoguo nĩ ũndũ wa ũguo nĩ ngereire moritũ maingĩ tondu ona ndiakoragwo na mũrata ndathiaga cukuru ndaikarĩra gĩtĩ ũguo ngona ciana cianjia kwehera ũmwe kwa ũmwe mwarimũ nake oka akanjĩra nyinũkio mũciĩ ndwarwo thibitarĩ kwoguo nĩ ndaikara mũtũrĩre mũritũ rĩngĩ ngakora rĩngĩ nginya arĩa tũciaranĩirwo mostly nĩ ciana no ciana rĩngĩ nĩ megũkinya handũ rĩngĩ ona mũhĩtani hanini ũguo makwĩrehera hawa mathundo so nĩ ndageragĩra mũtũrĩre warĩ mũritũ mũno na kwoguo nginya ngĩkinya handũ nginya ngĩanjia kwĩmena tondũ nginya kanitha ndathiĩ ngakora like ciana iria tarĩu tũngĩcera nacio nĩ cianjehagĩrĩra kwoguo ngũrĩte mũtũrĩre wakwa ndĩ wika ihinda rĩu rĩothe maũndũ maya marahanĩka rĩ warĩ na mĩaka igana okay mami witũ akĩnjĩra augaga ndanjĩrĩirie ndĩna mĩaka ĩtatũ haya mathundo macio nĩ maraumĩra hihi nĩ ũgũthoma ũrĩkie ũrĩ ona mathundo kana gũcoka gũgĩthiĩ atĩa okay nĩ ndathomire na ngĩrĩkia no nĩ ndarĩ na thĩna mũingĩ mũno tondũ most of time ndatindaga mũciĩ maita marĩa maingĩ nĩ marĩa ndainũkaga kuma ngakora nginya rĩngĩ nĩ njenjirio cukuru nĩ ndageragĩra mũtũrĩre warĩ mũritũ nginya ngĩkinya handũ nginya ngĩnyua ndawa ya mũnanda
nigetha at least riu nginya tondu na ni demenire dawe uranywa uiganate danyura de classics haya riu direta ujire atiriri kana werete na mwiroreri atiriri ni warwara mathundo macio ni makugia muno andu ni magutirika ni wahana ta utari na rata na nginya your siblings uwo kago sheji atia nigetha umenye ni muci urare hethina kana wokire ukimenya atia ati wainuka ni ukarwara wacoka wathi wauma kuu muci ugakorwo wi sawa. Okay, ndamenyire after kurikia ure mundu ekaga classi tukamba guthie gwa cucu wanyu riu ndathie gwa cucu niguo ndakorire muturire wakwa ni uragira ndi sawa ndire thwa nginya ndaire by the nginya ona kwi andu maugaga amwe agicagi gwitwa aria majuri ni maugaga ni ta deji bridgire tondu na ti kwi jibri tondu thundu ucio cianjiragia ngahana nginya kindu gitangiroreka koguo ndathie gwa cucu ngiathie gucoka nono ngiathia gucoka nomo na koguo ngiona koguo muciĩ nĩ kuo guthũkagĩra haya wĩ gwa cucu ihinda rĩrĩa ũrathoma rĩ kana after class 8 rĩ nĩ ũgũcoka ningĩ muciĩ wone nĩ ũrarwara ningĩ ũkiuma ũgakorwo wĩ sawa finally nĩ ndakinyĩra andũ tondũ no menya rĩu gwa cucu rĩ nongũkinya handũ na nyende gũcoka muciĩ na ngĩcoka muciĩ ndacoka muciĩ ningĩ ngĩenderea kũrwara rĩu ndenderea kũrwara finally rĩu nĩguo ndokire ndathire gwa cucu ngĩikaikara ngĩcoka ngĩũka Nairobi ngĩetha wĩra that is after class 8 koguo ndwathire na mbere na cukuru ndiahotire gũthiĩ na mbere tondũ wa moritũ nĩ wagimara nĩ watuĩka rĩu mwĩrĩtu mũgima na bado ũgĩcoka muciĩ no ũrarwara ĩ hihi nĩ wageririe kwenjera ũndũ ũyũ ũmenye nĩkĩ gĩthiaga na mbere wĩ muciĩ nĩngeretie mũno nona nginya thaa ici ndimenyaga nĩkĩ rĩu kĩrĩa ndekire nĩ gũtiga rĩu gũthiĩ muciĩ rĩu muciĩ no thire thiĩ rũcinĩ njũkĩre rũcinĩ tene thiĩ na njoke no ndingĩrara muciĩ nĩkũ muciĩ nĩ mwena wa Moro andũ etagwo Elbagon we nĩ ũrĩtie mami wanyu kana aciari aku ũkageria kũmaikaria thĩ ũkamoria nĩkĩ okay onao matimenyaga tondũ mamitu mana huthira bia nyingi muno in fact nginya mamitu atigire wira nigetha ndore na ihinda riri riothe ri he mundu ungi uri wa corona situation ta iyo family ine yanyu kana nowe gutire noni no geretie gwetha atungatiri maybe mundu ungikuhoera kana kiria wone kana undu ucio ni uguthira ona kuhoerwo ndana hoerwo hatiri undu itageretie haya ugioka rĩu okire mwena wa Nairobi gwetha wĩra rĩu mũtũrĩre waku ũgũcoka ũhane atĩa ihinda rĩu okay ndoka Nairobi ndethirwo nĩ mũndũ ndĩ kũu gwa cucu wĩra wa nyũmba na ũrĩa wanjetheire kũrĩa ndandĩkirwo rĩ ndandĩkirwo nĩ mũndũ warutaga wĩra ceceni ĩmwe ya kĩrĩa Inoro TV etagwo Ruthu Watiko watugo na ari reporter no rĩu niĩ ndamwĩma macon agĩkwandĩka wĩra akĩnyandĩka wĩra na ngĩkĩruta wĩra o wega no rĩu niĩ nderirwo full gospel koguo nĩndakinyĩre handũ ndanjia gũthiĩ full gospel rĩ ngĩigua kanitha ya priesthood ĩkoragwo hau hakuhĩ na tondũ nĩndaigua Pastor JJ nĩndaigua ngumo yake mũno rĩ ngĩenda kwamba gũthiĩ yani ona ndĩmuone no menya rĩu mũndũ athiĩ auma gĩcagi nĩendaga mũno kuona mũndũ ũrĩa wĩiguaga ũhoro wake na ngĩthiĩ kanitha kũu na ndanjia gũthiĩ kanitha nĩguo twacokire tũkĩmenyana na mũirĩtu ũmwe na wa kanitha na twamenyana tũkĩanjia kũwarangagia na mũthenya ũmwe nĩguo ajirire ati yani makona ajirie makona mahoya every Friday ma intercessory na tondu obviously ni dedete uhoro wa Ngai tondu ndereirwo uhoro-ini wa Ngai koguo angimwira kai mi saa siwezi kujaji obviously nikiwa kazi ya nyumba si rahisi kupewa ruhusa na nikuwa mili tushashokiri ya kezia na siwacha hiyo job juu inakufunga na mambo ya Mungu ni kutafutie job ingine na nie nikuwode kile ngĩtiga wĩra ndatiga wĩra ngĩthiĩ tũgĩikara na mũirĩtu ũcio na akĩnjethera wĩra ũrĩa anjetheire wĩra mũthurwa
ndarihagwa magana matatu na kuguo ngiruta ruta wira ucio gicoka ngiona wira ucio nduranjigana tondu watara fea guthina gucoka kuri ndonaga ndathukumagira fea na kuriha nyumba tondu nitwakirihanagira nyumba ikinya handu ngianjia ngiona hi wira uyu ti mwega ngianjia kwendia matumbi na hindi ndaa njiriirie kwendia matumbi muiritu ucio ni arakarire muno na akinjira atiriri wewe ni msichana mrembo sana mbona una lower standard yako riu wewe uratindaga ukiororia matumbi ta cukura guku riu ngimwira sasa mi nitafanya aje na sina otherwise nitafutie job ingine basi akinjira ati na kwani huwezi pata hata mpoa at least akuboost weki hata kama ni kazi yako agimwira mi hizo story sitakangi but in a real sense I was dating dariji kiohiki hemo na ke tomenya ni riu na kugwa shushu witu na nitwari tu kiohiki no dikia kimwirire kugwa no da kiraga tudu no da hoyaga na dirio hau niguo muthenya umwe twaika ikarire akijira dimutware kwa murata wake kwa mwana ke murata wake na akagire miji na tugimwira reke ni tugubanga ni muthenya uriku akinjira kana tugi Friday ukuona atia ngimwira ni sana tuthii Friday na hindi ya twathire Friday twaikarite thi uguo akimuria na kwani hutupiki chai mwanake ucio akimwira no menya bado ndirio bashara akimwira basi kirehe bia ngagure akimunengera ngiri amunengera ngiri muritu ucio kuma gwake aumire agitiga hingana kuburi kugo tukihafu niye gotikuwa na mwana kiosho. Na hide tuwa tikiru na mwana kiosho. Ndagari ide mauduma ikie. Todo. Ndagari ide kuhore ya mwiri tuisho gyo na daroya. Na kia kijira wachana na ye kama achukui. Ata huku uko safe. Nige mwira apana siko safe. Wacha nipige simu. Aru tirekara inigakua na agishina na kado. Ashina are. Rini tugekara na kia tugidhubura na. Ginya finally maudu magekeha gikora maudu ni ma happen tondu either ndonire either jetekire kana njurago kana huru so maudu make happen uri agwa githire na mbere na thutha ucio the following day ni afunjire na agikihigura na kimagithie ndauma ndathie uguo ni ndaigua ngoro ya kweri tuhite muno na ndingiahotire gucoka kwa mwiritu ucio twaikaraga nake kuguo ni ndahapenire kuthi gwetha wira wa nyumba ringi na ndathi gwetha wira wa nyumba ndonire andu handikitwo mabau ma maandikagwo ngihura ngigua ni mutumia oroya na ngimuria ni naweza pata kazi ya nyumba na akinjirira anjirira wira ucio wa nyumba niguo ndathire na ngiruta yani akindwara wira no before ndwarite ni ndambire gwikaikara kuu gwake na jika ikarite kugwa kene gudasho kire gi notice ndi naihu gigwa ginya tagia bia kugeria ginya kwiuraga nya kondo ndageragia ruta ingi ru ndetha kindu ingi uraga nakio ngari guo no ni ndona ru kabagukua tondu ru mutoria wakwa ni waruo muno no hau ni acokire mutumi ucio aki notice na akenia device na akidwara wira adwara wira ndaturaga ndihithite ndekagira ndienda tubicane nginya na mutumia ucio ndakamenya ndina ihu na ni ndehithire kwa ihinda inene tondu nginya angiokire arĩo akoragwo ofusandi ofusandi ndaikaraga bedroom oko ni kindu anjitia ngamutware ihenya ihenya ndatinda njikirite maburana nginya kwina riũa no finally ni acokire akimenya ihu rĩ na mĩeri ĩnana na hĩndĩ ĩrĩa amenyire ihu rĩ na mĩeri ĩnana nĩaremirwo nĩ kũnyingata kũringana na nĩndamũrutagĩra wĩra wega ona ndina ihu rĩu akĩnjĩra kana no ngĩre mwana no ngĩre mwana gwake etagwo mama Kevin kuguo ngĩmwĩra nĩngwĩciria ũhoro ũcio ngĩcoka ngĩhũrĩra mũirĩtu ũrĩa thimũ ngĩmwĩra unaweza nĩcaidia namba ya fulani akĩhe rĩu namba ya mwanake ũrĩa ahe namba ya mwanake ũrĩa nĩguo ndathire ndathiĩ mũthenya ũcio ndathire rĩ rĩu ndendaga rĩu gũthiĩ kũmwĩra rĩu nginya ndĩna ihu rĩake tondũ ndirenda kũinũka ndingĩthiĩ gwa cũcũ tondũ gwa cũcũ ndarĩ njĩkie ũhiki na obvious nĩ ndarĩ story nĩ ciarengekire once matuĩ gwathire atĩa kũguo nĩ ndarĩ na gĩconoko na ndiarĩ na gwa gũthiĩ rĩu nĩguo mwanake ũcio ndakorire nake nĩ egũkĩte na mũirĩtu nĩ oka na mũirĩtu ũngĩ
na mwiritu shoka nake nake na ihu kuhu nidaigwile muturire wakwa ndaigwile ruginyari fiyori kafari ukwe no hari mutumio mwe neighbor mutumio shio ni mamu wa mwiritu mwiratawa kwa itago shiro itago merishi akijira meri agikoni seva sevi terika ita agikuwe kama atrisi ukobore nyoba akiheka matris na ugunigo da kubori na nyoba no da kubora nyoba dagi ya mwana ari nigo dhizo da dhizivo kugo atodo ni ndine rutera wila kila udakira niki ikariye kiki bast na kia bast nigo rimutu miore aigiride na kia jia kuni supportaga makia jia kuda idagia ginyaru gehona na after kuhona meri na yakinya tufia ture dagi sivi teni tuwa githiride na tuwa dhira kuguo, tuwa dhira da kuhu inukagisha gajia kuhura gira mwana kiore ya dhimu. Gimu ila siu saidiye mtoto wako, na kuguo dare gide, ni ataidhagia mwana. Na wakikinya hado, niye dimenya, ni ata kuwa dhira. Kule ikaragari kwa githama. Ona dimenya, kama ile turewari na ihuwa dhira ku. Lugu wakiuka, akiajia kwa ikaragari kwa kwa. Noru aikarite okaga kajira dhabia maguru kana umi yoki. Toduwa na nyumbeno neni yedehaga. Aka kinyahada. Aki gerege maudumari maritomo no. Todu ginyani okaga. Aka ajira. Ate gigire na murago huo. Ufatie ojurie. Ni ukonyu watumai. Kuhega sai. No, yani. Ajira, yani. Maudumari marito. Oko ni. Tairio damu ikirira akazi ya kurora ili shishina nyanya, shina getoguru. Akoro sitiri akaguthani ya nashio. So, nida akira ili maudumari. Akikinya hado ni igia kiuga ni norete muno. Akiazia kutika gawaru na akatika shiriki 50. Kukodahava tutikanyu, tutianyu wa ashai. Daruga gaili ogea kira nyanya nyigine getha shiane reddish na gagula musere kuota. Kuguo ilu isho nisho tuwariyaga. Mwanaki ana ginyani tekuru wala koshi yako. Na hauni hoda huirema mamito. Na kimuirama. Lukuguo ona agiatigire isho siriki. Agiatigire 50 bob. Mamito ni edo magira maga na meri. Nogo niguo dedele ile. Finally ginya gikinya hadu mwanaki nena neneha. Na giabia kudhiye vira. Dadi ya kwa dheza wira uguwari na kia kinya hadu wa kia jia kulega kinya uprovidaga. Lo kinya waru isho dare haka kinya 50 wabu yodati gaga. Noni okagaga kura hidi unakari ya. Na narigie gari hanyuba. Agishoka kinya hadu wa kijira. Todu ni didi wira mwega adha isiri. Kotaki ito era runi ilo waduzi. Na gimuera na gifadigi ya kwa. No, tuikaikarete mdhenyo mwe. Gimuria kaiduthi eno ita kiri haka todu ginyado kigula gona kienyoba. No in real sense ni ya dhukumaga. No todu wari na shiana. Yani ni modu ria age kiroyu ihu agashuka kamo tiga. Age kiroyu ihu agashuka. Kuguwa amweri mwe ni makinya hadu makamo kiehirira. Makamwira susaidia mtoto, susaidia mtoto. Kuguwa most digine tu ni hudagira bia kumatomira. Rumu dhenya umwe ni gira akara girega kuruga. No ni da gihemo na irio no diarugire. Darega kuruga hedele okiri ya gikora gutire irio. Akizuria odegire kuruga niki. Akizira vya bade muhe mae. Na muhe mae mae mashio. Hedele igure di naruga ajitere iri magite kira ginya mwana na mwana aritoro. Rinie ure mudu wa hiu kagirota mudu. Gihemo uri ya tere na mbono ulikatani olewe na na kim na ningiolewa na tufanye harusi mzuri ya kanisa na nikae maisha mzuri na atunge sumbuana. Damu irogwa ni arakarida mono na akihura bara yari nene. Kodo ginya ajirire eti nirie na kahiyo. Akiajia guita thakame umedha ine. Akijira nono guwa thakame ya ite kano ginyo kwe. Akijira hoa ihoere kuri ya mwisho. Rumi hadu hakuwa ihoare kore mwisho ni dimenya ahinya umireko. Daru kire gihuti ya gaso yogu akikari ya koju herira. Bahati jega gikoro dago waja. Todumurago wa higo kaganaja. Enu hedira dago ireja ari. Gitekiro ni mae mairae uguo. Tukitu tengena niti ya ginyaja wa geti.
adumori anikito adu ginya ni dagula gatha kame ginya ritho rio rene ri ahana gatha kame damunyoreto ginya juire kugo no ni ndia dire koti dagi explainer adu dameria ni ndeithia witu anikire mwana wako na ginegero mwana dane gero mwana todo dugekiuma na ngithie ngikombora nyumba na kombora nyumba ndakinyira handu maisha makedi tuhira giremo ginya ru ni gene ku ni gwika uri mwana ginya ni kuhe mwana irio tondu ndonire wira muthurwa na wira ucio ndarutaga ri ndathiaga hwaini kuoha nyeni kuguo ngirwara githuri ngirwara muno githuri ginya ngihingana ngikoma thibitari na kuguo kuma hau ndiahotire kwenderea na wira ucio rĩu njikarĩte nyũmba ũguo nĩguo ndonire rĩu mwana nĩ arateseka nĩ araga nginya gĩa kũrĩa gĩkinya handũ ngĩanjĩrĩria gwĩciria ũhoro wa mũtũrĩre wakwa ndathaithire mami tũngĩmwĩra andũmĩre magana merĩ ngĩruga mũcere ngĩcoka ngĩkĩra ratirati tũkĩrĩa hamwe na mwana na rĩu tondũ ndonaga ona ndakua rĩu ningĩ mwana ningĩ egũtigwo na thĩna kuguo kaba tũkue ithuĩrĩ no ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ tũtiakuire tondũ ndokĩrio rũcinĩ nĩ mwana akĩnjia mams nĩpie chai ngĩrigwo ngai aia na ndĩreciria nĩ tũkuire ngĩkora tũtiakuire noguo nĩguo ndoire ikinya ngĩtwara mwana wakwa gĩcagi ngĩmũinũkia na before ndĩmũinũkĩtie rĩ ngĩhingĩrwo nyũmba mradrodi agĩũka arĩ ahingĩre nyũmba ngĩmwĩra ahinge ndĩ thĩiniĩ tondũ rĩu ndarigagwo rĩu ngũthiĩ kũ na mwana nĩguo ndacokire agĩeterea mũthenya ũrĩa ndaumire ndauma rĩ akĩhinga ahinga nĩ ndarigirwo mũno ngwĩka atĩa rĩu andũ arĩa ndeciragia nĩ arata mangĩandeithirie rĩ matiandeithirie kwoguo ndathiaga kanitha kwa JJ ngauga masoja macio marĩ hau rĩ makanjũria woka atĩ kwani unakuja maombi daily no in real sense ndokaga nyone gwa gũkoma kwoguo ndokaga ngĩhumbĩra na macuka macio tũgakoma na mwana rũcinĩ gũkakia noguo nĩguo ndendereire nginya ngĩkinya handũ ngĩra mamitũ andũmĩre fare akĩndũmĩra fare ngĩinũkia mwana hau nĩho rwĩmbo rũu rwa karĩko rũmire atĩ Jesũ nĩ ngwenda tũgĩe karĩko tondũ nĩ nyonete nowe mwega hau nĩho rwĩmbo rwaka ndainũkia mwana rĩ ndingĩikara at least ngĩatia kwendagia thimũ cia Mkopa rĩmwe ngona customer rĩmwe ngaga at least ngĩendendia ũguo nginya ngai agĩteithia ngĩona mbia cia kũhingũrĩrwo nyũmba nĩ watũhutĩrie ũhoro wa rwĩmbo no nyende ũhutie gabungo ka rwĩmbo rũu ũkuga rũu wagweta okay rwĩmbo rũu rwake ndainire rwĩmbo rwa karĩko atĩ Jesũ nĩ ngwenda tũgĩe karĩko nyonete nowe mwega arĩa ndeciirĩtie nĩ arata mandirikire ngĩtigwo nawe wendo waku ũrĩa ũnyonetie ndirĩnangata nowe ngwenda thambia there ndĩharĩirie gũtwarana nawe rũrũ nĩruo ndatungire ngũria atĩrĩrĩ reke ngũcokia thutha hanini wanjĩra nĩ mwabangĩte gwĩka ũhiki na mwanake ũyũ mwandĩtaga nĩ agũka kũmenya wĩna ihu rĩu ona ndamenyire tondũ wa mbere ndiamastĩte namba yake na obviously karaini gacinwo rĩ ũguo nĩguo namba ciorire kwoguo tũtiacokire kwaranĩria ndwariplacire namba ĩyo ndiariplacire tondũ raini ĩyo ndahetwo nĩ mũtumia wa uncle na akĩarĩjĩcite na gĩbandĩ kĩa mamu wao kwoguo ndingĩahotire kũmĩkinyĩra ũyũ rĩu baba wa mwana rĩ mworanirwo rĩu piũ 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 ĩĩ rĩu kuma hĩndĩ ĩyo ya haro ĩyo hĩndĩ ĩyo nĩguo tworanirwo rĩu biũ rĩu ũgũcoka ũsurvive atĩa after that rĩu ngĩkinya handũ ningĩ ngĩona mũtũrĩre na wanditũhĩra ngĩgeria kũinũka ningĩ ndageria gũikara mũciĩ gũkĩrema ningĩ ngĩkora ningĩ bado no moritũ marĩa rĩu nginya ngarigwo nginya nĩ atĩa ngĩcoka Nairobi ndacoka Nairobi nĩguo manager witũ aheire anjĩrire nyendagie thimũ nduka fulani na ngĩendia
nige gicoka ngi thimucikiyo thimucheyo ngihana ruginya nitango futo wira na hau niho ndatugire rwimbo rwa ati aciari majiarire makindwa ruo na ruo ruo rugituika na ruo ruo rukianjia guthamakagira ndageria gwetha gikeno nyonaga ruo ndageria gwetha munyaka nyonaga ruo aya hutia ruo na ruo Ashiari madialire makiduaruo na ruo rutuire ruthamakeire geragia gwetha gikeno niko na ruo ndageria gwetha munyaka nyonaga ruo ndaguthaitha ndukahituke ringi ndaguthaitha witikire twaranirie ninyararitwo ni menetwo ihinda iraya ukare uigocithie Wow. Na niguo urakeina wega. Wina nyimbo cigana? Okay, iria hotete kuruta ni ithatu so far. No ndina nyimbo nyingi. Ni haria rungoraga ringi ndirie wira mwega. Kuguo ngakorwo ngirituhiru. Thaa ici kana kau gaku kena miaka igana? Kena miaka itano. No, miaka itano? Wow. Haya. He mundu wi hau angienda gusupport kiheo giki kia wini. Ni akiigua ni urakeina wega muno muno. Keria na ni dona nyimbo icio ciaku kiria kuria YouTube no nyende o mahe social media handles ciaku umere nyimbo icio mangeruta ku okay nyimbo ciakwa ungiciona YouTube usearch Merindungu haya Facebook Merindungu TikTok Merindungu na hena mudu hau angeda taringi mwauga nduri na wira mwega he mudu we hau taringi na wira angeda gukuhe no nyende o were mudu ucio angiko reach out ate angikorwo no mahe namba ya thimu okay namba yako no uhurire kuhitukira namba yako ya thimu ni 0700 464 841 chokana rege 0700 464 841 wow ni ukujirite wathiaga kanitha priesthood hii after maundu maya mahanika ri no uthiaga kanitha priesthood kana ni nginya ni waumire kanitha okay kanitha ndaikarire muno iteguthie tondu ni ndonaga nginya ngaita menete muno kuringana na ndereirwo furu na furu ni ri mutaratara waguo kuguo ni ndaikarire kwa ihinda gicoka kanitha gicoka furu na ngihoerwo na kuguo nginya umuthi uyu ndithiaga furu kuria kwa bishop ri ni uri wageria kumwira maundu maria mara kuhanikira kuria muci ugithie ni ura kati tondu thaa ici ni wanyonia wirega gicagire muico muico ndathiite ndithemba no ndathire na ngiinuka kuguo ndingirara muci ni uri waria nake uhoro waigie maundu macio wonekana ni agukohoera at least maundu macio magithire okay bishop ndirio ndaria nake tondu ndirio ndahota kumukinyira no nginya ndi munini ndahoyagirwo muno okay tokoho modo mode ni mako agira na ngikora he mundu hau taringine ndungata ya ngai nio we taringi modo tamacio ni mahanikaga na kihumo kia modo tamacio no akiaranirie nawe na be wa he na hau na ngwiciria ni ngwikira hau nigetha mundu akihote kwaranirie nawe ngwiciria tukurikiriria hau ihinda rire no ni tuguthi na mbere na kwaranirie angikora we hau my brother my sister no koro we na wira ungihe madam uyu ni undu wa kana kau gake arakirera kana gafatie gukorwo ge cukuru thaici na no na mwana e cukuru ni afatie kuria ni afatie kunywa koguo na tondu wewe ukiri muruti wa wira ni wagituonia na ni watwira ni urutaga wira ri at least mundu wi hau no agikuhe wira ukionekira ugukihe mwana tukurikiriria hau muthenya wa muthi na ngacokia ngatho muno mwiroreri wa Castro Media ni gututua the Kikuyu Online Media number 1 channel guku bururi-ini na nja ya bururi handu ya Arũma na tugagicokia ngatho muno na angikorwo werorera video citu na ndu ura subscribe